Karen Nyamu nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩaria na kũrespond to the video that was released muthenya wa ira, video ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtanda mũno nenda-inĩ, the video that is alleged to be Honorable Millicent Omanga. Na Karen Nyamu arekereirie ndũmĩrĩri ĩno kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩarĩrĩria ndeto ĩno na oho kũruta woni wake. Na Karen shared this post here. Na wa mbere Karen Nyamu akiuga atĩ there is nothing to be ashamed of. Andũ nĩmakomaga menjaga. Na Karen agakiuga atĩ that is nothing to be ashamed of. It is quite normal. Na Karen agakiuga atĩ no one should be shaming Millicent Omanga. Agĩkiuga atĩ if anything at all, mũndũ ũrĩa ũrakorirwo akĩrecord video ĩyo, ũcio nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩũkĩrĩrwo na kũrumio mbara nditũ nenda-inĩ, not Millicent Omanga. Karen akiuga atĩ the focus should be on the person who recorded the video, tondũ nĩ gĩko gĩa thoni mũno. Na oho Karen agaitũrũra marakara make kũrĩ mũndũ ũcio ũrakorirwo akĩrecord video ĩyo, na oho kuga atĩ no one can bring down a great person like Millicent Omanga, na oho gũkorwo akĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno. Karen shared this akiuga, yes, I have seen the video mnanitumia. There is absolutely nothing to be ashamed of. We have all been sleeping butt naked at some point. What is the big deal? The focus must immediately shift from the woman to the fool taking that video. Kwani wewe ni mtoto, what is your intention? There are women you can't bring down. Shenzi kabisa wewe. In fact, nimesikia wakisema anakaa fiti sana. Mimi Kevin Shaban ameniambia atastrangle kaa nugu nayo. Keep your head up, Honorable Millicent Omanga CAS. Na arakorwo akĩrekereria mbica ĩno ya Honorable Millicent Omanga. Karen Nyamu akĩũmĩrĩria na gũtetera Millicent Omanga na njĩra nene mũno, agĩkiuga ũyũ nĩ ũndũ wa kawaida mũndũ gũkorwo agĩkoma enjaga na it is not a big deal. Na Karen agakiuga atĩ mũndũ ũcio ũrakorirwo akĩrecord video ĩno nĩ abatiĩ gũkorwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Karen agĩkĩũria what was their intention gũkorwo akĩrecord video ĩno na gũkorwo akĩmĩ-release out in public. Na Karen akarĩkĩrĩria na kuga atĩ such a thing cannot bring down Millicent Omanga. Karen akĩrũgama na Honorable Millicent Omanga na gũkorwo akĩmwĩra she should keep her head up. Ũũ ti ũndũ wa gũkorwo akĩmũgũithia, this cannot bring her down, na she is standing strong with Millicent Omanga. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.